Muingi wa bururi ukoretwo thiini wa ihinda iritu ria kugiginyana gutuikania kiigaini kia wagi wa mbeca na aria moete ngombo kuriha kahora kahora marona thimu na ndumiriri cia bengi makahauka. Ona gutuika riboti kuma bengi nene bururi-ini yonanitie utonga wa bururi-ini ukurite na gicunji githano turuma inya na gutanywo kwambatira mwaka uyu wikururia kwa muingi hari kuriha mathiri ma bengi na ciiko cia gutahwo nikionereria giati bururi-ini mutie handu giciringi. So you can see things are, no matter how you slice it, things are not looking great in the global economy. Indo cia mamirioni ma mbeca irahurirwo ngengere na gucabithio mang'athitie-ini o mwaka andu maremetwo ni kuriha mathiri hihi kumana na gutema wira biacara kuharaga nao na kana wonjoria kwaga kurehe umithio muiganu wa kurugamirira ngombo ici. There are many uncertainties and also potential triggers to a significant downturn in a rather fragile economy as we see it at the moment. Ngombo cia kugura nyumba ni ciambatiire nginya gicunji kia 41 hari igana mwaka wa 2018 gukirikana mbeca itanyihiire milioni 38 turuma imwe tindihe gukiringithania na riboti ya mwaka wa 2017 ya bilioni 27 turuma ithatu. Gatagatĩ-inĩ ka ũtonga mũnene ũrĩa ũratahwo nĩ hamwe na manyũmba, biacara, ngari na gwata mĩgũnda mĩnene kumana na kwaga wĩki. Ona Murigo wa ngombo ũkĩgomagĩra mũingĩ, ndũmĩrĩri njega nĩ atĩ bengi nene bũrũri-inĩ nĩ ikũrũkĩtie marĩhi ma mbeca cia njoherera iria ikoretwo ikĩrĩhĩrwo ngombo cia bengi kuma gĩcunjĩ kĩa 8.5 nginya 8.25. As a share of GDP, so if you measure things as a share relative to GDP, exports fell. But imports fell even more. Thogora wa irio waya kwambatira mwaka uyu kurumirira gwakiriria kwa mbura na tharikire ya ngigi indi wongerere kuwa biacara nini na kambuni cia andu kiumbe ni undu umwe ugiritanitio na kwambatira wa utonga wa bururi. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Julius Karithi wa munene.